Minio me holiday. Leo acio. That is mathukuru ma muthingi. Yeni. Na ma secondary. Na ngweciria ni tukinyetie kinuthu kia holiday bado. We almost have. We almost halfway. November yathira. November ikija kwa sababu yo mwezi ngire ni December. Tene anga tutiaiga muno December. Acha no twahinga thukuru kindu November igithiririkira. Twahinga riu kiumia ni riu tagiki kana kiu kingi giukite. November gioka guthira. Mukaingura kiumia kia mbere kia January kana gia keri. Yes. Ni kuria maundu macenjirie riu thukuru ihingagwo tene nigetha kigaranio gigikwo ri. Acio ange makorwo mainukite. Makoma ma excuse it. Mathina mbere wega. Ni undu wa safety ya kigerio. Yes. Na kurigiriria uici. Na nginya nini environment njega ya the exam pupils. Yes. And students. Yes. Ndio. Riu ciana nyingi ri cikire gicagi. It is a customary for us. Ugatwara ciana aria makorwo na gicagi kwao. Maikara kuwa week or two. Yes. Na ange maikara kuo holiday othe. So by now korwa matwaire kwa hingwo uguo ri. Of course they have now adapted to the system. And rural life. Yes. They know now rural life is programmed. You don't live haywire. Yes. Kou maundu mekagwo na mutaratara. Yes. Nwe kundu marathi makirwa atiriri. No cio wakia TV. Ni saimo. Boko yakagio thaa 10 na mume. Makarigwo what are these? Gicagi TV is not an all day affair. It is not an all day affair. Ke ndigo ke hiyo muno. Goko ni kurutagwo wira. Ona mauga ati ni kurera thayo. Yes. Kuona TV muthenya mugima. Yes. By now matiagete nguya gitwo gashu. Ene gwetukania na tiri wake. Wa rugongo. Yes. Riu maramenyo na kiria. Na to crocs. No he croc rugongo. Croc ya rugongo itagwo thondwe. Now, there is one very preferred one because it is environmental friendly. Heka brown keho. Yes. It's very popular. Na yaketo ne muthuri we ikagetie tumiake na mufuto wa material. But that shoe is very popular. And for some reason it is actually long lasting. Nire maisha. Thondo ko kwiririe ki brown gitiri cream kiho. Hau uguo. Is an ivory color there about. Yes. Riu thondo iria marathi nacio ciana cia Nairobi ri. Itirari gato ni mona to bururu. Ready. Twina maitho hi. Hao ni wageni. Yes. Ni marasema no kaigua. Habari zenu. Sorry. Nenywea. Amuziki. Nyenye ndio mnaitwa. Ni Chantal Mokami. Atendo. Chantal Mokami. Mokami wao. Mokami wa mam. Maito gwetagwo u. Ati? Mama yako anaitwa nani? Anaitwa Susan Warenga. Kale Warenga wa Karanja. Huyo wa guka yetu ndio Karanja. Kai wale. Yatiriri. Ingenda thiria mutegia iko ni Warenga wageire ciana. Mama yako anatoaga kasi. Gicagi andu ni ahungi. Ni ahungi. Nimemenya ciana nacio ni correspondence ya muno. Na ni mwana de kuhenia. Nimemenya mwana wake igua kamwa. Manyithio ciongi. Urure. Mama yako anatoagwo kasi wapi? Anakuanga kwa klabiko hapo Park Road. Akigwendagia njohi. Ni waigua horo. Aigua horo. Ndo ndingimaka kai wari ngari. Hiyo umesema anakuwa inaitwa aje? Ate Supermabo. No gwiraga. Tiho ngiuma. Tiho ngiuma. Sasa mumetoka kwa wapi? Tulikuwa tumetumwa kwa Uncle Sharago. Na kwani mmepewa paka?
Mwite nyau na katori. Wamesema imeshiara sana. Andu rugongo. Kiwewe mwasi na dada Sara ri. Reji. Ukakahi. Kunja kanjana. We ndio unaitwa? Unaitwa na ati Bladon. Hiyo ingine Muraguri. Ni muraguri. Sura icio nĩ ngũthiĩte gũcihanania. Wewe ni ule baba yako anakuaga kwa India. Haya. Yes. Munakuwa wangapi kwenyu? Kuhunga ndeto. Na nikuulize. Alirudishwa kazi. Ako kazi. Ile hospitali mama yako alikuwa akifanya kazi. Ni ile ilifugwa. Ni vile hata mom anapanga kuenda US. Hata US no akatiga muthuri. Isi cierekeire gutukorwo haha ni guthomera haha. Isi ni tukurera wa macaria. Aya, githe tuwe kirasi repu hapo. Aya matanye. Aya ari. Gitwe wa PTA. Ni ugutanya aya. Kiana zimanya zeru maisa maro ogogie ni cio gukomba. Mabudie cio nginya ruthiomi rwake. Rwa ngombo. Rwa gukumbata. Ate no cio itarona. Soka thutha. Kaunta cia nduka cia icigo. Haya ni ule mzungu. Jabo, how are you today? I'm fine. Shasha sent me. You are so. See what? Ate malaria queen. That one finished kita. All right. Yeah, you are went. Where is money? Shasha said atapitia. Just like that. Nyakoba. You know Koba. Koba, don't declare your intentions. First acquire the goods. And then when they ask for payment, commit with saying you will talk. Kane mukuonana. Yes. No, that is mama ni maigirarite na rugongo wega. Riu horo ate na makamenya to ginya moni mugate rucini. Yes. You can substitute with something. Makamenya there are some accompaniment. Cioneka rungu rwa tiri. Things of Mugoda. Yes. Can substitute in blend. Yes. And mandasis. Not all dogs are pets. No. Some are wild animals. And very unfriendly. Why? Motitengera mwana mwana ucio nagu icio nĩ ngũrũki. Nĩ ikumure no itimui. Okay. Niki na muthungu. He said dogs, they want to kill me. Those dogs are so bad. It's a bad dog. Kwa kuna good dog. Good dog is your grandmother's beagle. Na wahana ndamweciria ngui icio ciake nĩ tinae ni. Irekeire aya ai. Amena mbeca cia maokiria thierwo guo. Marugama na igoti. Ane mekumuohithia. Tiare ito arumithagia tukero tuhake mutundu. Cindano ya ngui ni akuriha. You know you have to assess progress. No abe kurigwo ni mwana.
Othiete okama okoria megukero aria mete iguru ati kana nĩ mathire kũgeithio cũĩ ũngĩ wĩ mũrĩmo wa rũĩ. Okay, well, they actually went like 12 kilometers. Okoria walipelekwa na Uber. Ando. Te Uber. Mwandire haha na nĩ meire marore itu. Burari ngameke atia. Marare. No mena njagi wa mũrũ wa nyũkwa. Kau nĩ karĩa gakorwo kũu. Kaloko tu a guide. Na nikamenya gukinyira matunda. He's a daredevil when he wants to prove a point to these wannabes. Na niko uria maringaga mugogo-ini. Yes. Makiringa rũĩ. Na rĩmwe nĩ gaciũka kahetetie kĩhonge gakĩganithia. Mena njagi mecawa. Njagi rĩ. Njagi ona gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Acio na mangĩtukĩrĩrwo nĩ mekũrarĩrĩrwo kũrĩa makinya. Ningĩ njagi nĩoĩ kũrora itu nĩoĩ mbura ya gũkũ. Kaĩ ka mĩaka 12 no nĩ kamatura nguru fulani. Nĩ ka metaratĩa mahuhaga mbura. Kamwĩthaga. Mena mwĩthaga ũcio rĩ. Arĩthia wakora rĩu cũwe rĩ. Nĩ ũndũ wa gũkomba na terrain ya rũgongo rĩ. Cũwe rĩu in the local duka nĩ athiĩte akamathimithĩria o mũndũ tũkobo. Tondũ terrain ya kũu no nĩ ĩtagia kobo. Na makaheo tũrũthanju twa gwĩtirimia. Mana pygmies of Congo forest. Na mbũcũri yaritaithirio rĩ nĩ cirikoretwo. Wajogokoria nĩ mũmũkundagia ndawa ya atakĩrĩ mũrũaru. Gũkũ gũtirĩ mũrũaru. Ai, nĩ yaciarwo arũ mũndũ wakwa warĩa makondo mana. Nĩ irio mũrĩheaga ciana. Hĩndĩ ĩyo karĩte kĩgũi kũu gatingĩrwara homa. Hĩndĩ ĩyo kakang'eng'anĩte na kĩgũa. Hiyo ni live. Ni live. Ona kamaro nĩ akiuga atĩ mwana nĩ arekuo amenye ũcũwe na mĩtugo yake andĩra ciao. Ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mwana waku egũkũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo rĩ. Nĩ ngui ĩrĩkũ? Nĩ ya mũhĩrĩga kĩ? Ai kwĩrwo andũ matigĩtanukagĩrwo irio. Aca. Ũiya kaũndũ kau na rũgongo nĩ karemire. Aca. Ona rũgongo they are past that. Yes. And even people are no longer that the integrity yakwa kũmeria rĩ. Ona yathire thĩ. Nimekũrĩra mwana irio. Station no mũnegwaci mũhũtu piũ atanukĩre mwana. Nĩ akwamba gwĩtanukĩra. Nĩ ndandĩ kwamba ĩĩtĩrie. Nĩ thaa 10:50. Ithuĩ tũtanukĩirwo. Actually, I think we are the last generation of ya gũtanukĩrwo irio. Yes. Nyoni ciĩtagwo rĩrĩ. The process is called you get me the word. Regurgitation or something. Uria nyoni thie karia kindu riu karutira ciana ki. Umuthi by today's standard they will say that is unhygienic. Yeah, and not progressive. Atanukagĩrwo biũ. Wega. Na no twaiganire tũgĩtiria nginya mĩrimũ. Millennials nĩo mahingire chapter ĩyo. Ithuĩ twahingire gũtanukĩrwo. Na no thĩa gũtanukĩrwo irio matithakaga na wĩra. Aca. They are very serious. Yes. Mũndũ atanukĩirwo mũtahato. Arĩ, nuona station rika rĩrĩa. Matagĩtoboketie mũgate.
Unless for fun. Ithuĩ nĩ twatobokia mũgate wega. Gũtobokia gũtobokia. Rĩu 52.